Tauni ya gĩtũa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro nĩ ĩmwe ya iria irakũrana ruo makĩria kumana na wongerereku wa igithia mwena ũyũ na ũingĩ wa andũ. Ĩndĩ rĩu igithia maraikara mehũgĩte thutha wa tharĩkĩra cia matuka mao mathaa-inĩ ma ũtukũ kuongerereka na kũmatiga na guoya wa kũhatwo thigino yao nĩ nyanake iria ciũmbĩte kũmagagia. Wagi wa bũthiti ya borithi hakuhĩ na taũni no kĩmahe mweke mwega wa gũkinyanĩria waganu wao. Patrick Kĩarĩ akoretwo akĩendia irio cia mahiũ na ndawa taũni-inĩ ĩno, gũtuo kwa nduka yake hamwe na ya Rosa Waithĩra gwĩtiga ingĩ mehũgĩte, na gĩkĩ kĩrerĩkana ti gĩko kĩa mbere gũtabanio taũni-inĩ ĩno. Mareka mageka atĩ icohe ciumana thĩinĩ citina hota gũbunjwo nĩ tũtigire na no tuge nĩ tũtigire na hathara tondũ mĩrango tũramba kũthondeka tũcoke thoko tũgũre makuburi arabu ningĩ nĩ tũregwetha mikakati ĩrĩa tũkũhũthĩra nĩgetha to make sure gĩko gĩkĩ gĩtinekĩka rĩngĩ no twĩgwĩciria ũhoro wa CCTV camera. Kũringana na onjoria ya wagi wa bũthiti na ngari ya borithi ya kũringa ũtukũ nĩkĩo kĩrĩi kĩao, magĩkaĩra thirikari kũmakuatha na njĩra ya kũmagitĩra. Nĩ ciĩko ciĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũrĩtie nĩ biacara kũnyitana na kwandĩka arangĩri ũtukũ, kũgathĩka thenema cia CCTV na kuongerera mĩrango matuka-inĩ. Nĩ ũrĩ ũkona tũkore mũndũ ekĩtwo maũndũ mangĩ matarĩ mega. Koguo kĩrĩa ingĩhoya security team ya Gatũndũ South itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩkũrĩte na rĩtinene mũno. Maya mokĩte rĩ mũtumia ũmwe itũra-inĩ rĩa kamũtua kilomita 2 kuma taũni-inĩ ĩno aratara hathara thutha wa aici kũhithũkĩra nduka yake na kũrĩa mĩgate, ringo cia ciana na soda thutha wa gũtua mĩrango ya nduka ĩno na mũico-inĩ maraiya koini cia ciringi 400. Ciraha cia mĩthemba yothe tondũ maroka magatua makuburi nĩ ta maya ona wageria gwetha makuburi ma goro no maroka magatua na makaingĩra. Nĩ tũrageria gũtara hathara nene mũno. Rĩu ũrĩa tũngĩũria no tũririe tũheo security nĩ andũ a Ndarugu na Gatũndũ manyitanĩire na cibũ tũrore kana itũra no rĩagĩre tondũ itũra rĩtarĩ na security gũtirĩ biacara ĩngĩhũrĩka na njĩra njega. Ripoti nĩ tũgeririe mũno kũmera ũrĩa tũngĩkorwo twĩna posti ona twĩ willing ona akorwo nĩ mbeca tondũ kwĩna saiti nyingĩ citarahũthĩka no twake posti nĩguo tũkĩrore atĩrĩrĩ security rĩ kana no ĩgĩũke wega. Cibũ wa gũkũ nĩ anyitanĩire na aikari kũhe itũra rĩrĩ rĩakwo ceceni ya borithi akiuga mathiaga makĩria ma kilomita 3 gwetha ũteithio Karatu. Ndeto ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na wongerereku wa gũkuo ũgitĩri matũra-inĩ matiganĩte. Tuna maũndũ matatũ tũreciria ũhoro wa mo no twandĩke watchman no tũige CCTV kila handũ nduka-inĩ no tũrarĩkanĩire still no to request twakĩrwo police station tondũ gũkũ itũ gũtirĩ police station location yothe ya Rwabura ndĩrĩ police station. Tũrirayaga na borithi cia Karatu agoti Karatu tũgathiĩ Mũnyũ-inĩ na rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ wakorwo batirĩ ngari na tũgathĩnĩka mũno. Ũguo korwo no tũgĩe na police station gũkũ Rwabura nĩgetha at least tũkwagĩa na kaũndũ ka mũthemba ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.